Mihang'o ya kuhuhiriria dawa mikawa itiganite ni anjuki mihungairwa na ta mukawa-ini uyu ehumbite matonyo ma kuigitira na bobo mugongo. Afitha uyu wa kaunti ya Kiambu gutiri gakona atarakinyira ite metha akahungura rumu kwa rumu iguru na thi akihuhagiriria dawa mothe ari kwigiriria kumana na ugwatio wothe wa COVID-19. Ripoti ya gucokereria kwa mikawa irari ripoti njega matu-ini mao kuri urugamiriri wa mukawa uyu uragire na giikaro kia hinahi ya gutigirira mawatho mothe magathike ni thirikari ni megukinyaniria. Wa mbere ni twitire andu acia public health na matuhurire dawa na riu uhoro ucio ni turikitie. Naguo muthenya wa umuthi nitugite na ihinda ria gwita mafundi othe nigetha magie na ihinda ria gututhondekera miena-ini ya mai na thabuni. Kuona kuri na watho wa andu kwaga gukuhaniriria ene mukawa uyu maugite megucokia wira nuthu ya aruti a wira guku undu uria ni igutha kuri amwe. Na kuringana na spacing ya mukawa witu niturona ka tukuoya kindu half of them twambe tumathime nigetha uria murimu uragithie ukikite ati tuthi tugitite acia ngi no uria kuri ni ati acia mbere 50 ni tukumathimithia na tutiramaka tondu nituramenya no ona kumathimithia ni kugitira customer aria meguka ona family ciao o hamwe na andu aria othe marigiceirie ituri-ini ya Thika. Maabitha aria marahuhiriria dawa mikawa-ini ino ni moritie ne mikawa othe matigirire ni makinyaniria mawatho mothe maria magathike matana hingura mikawa niguo kuhukia king'uki gia COVID-19. Wa mbere ni marerirwo no nginya mambe mathimo andu aria othe maruta thiini wa market thiini wa mikawa mbere ya hingurwo na turehoka uguo ni megwika na mafuate mashati macio ma kuiga distance akorwo ni hotel kuringana na uria tweri 1.5 meters mahote andu guikara uguo mataganukite nigetha tugirirerie na nigetha tutigacokie makinyukia maria tukinyete ma COVID tumacokie tutikahote kumacokia thutha. Mukawa uyu utanyitwo kuhingurwo kiumia giukite thutha wa gukinyaniria mitaratara yothe iria gathikitwo ni thirikari. Na kumagia riu nginya muthenya wa Saturday ni turehoka ati ni tukubuka appointment na nigetha magia na ihinda ria guthimo o mundu rita riake nigetha tukiambiria next week retest kana next week but one nigetha tuhingure nigetha twambiria kuheana services tuku ituri-ini ya Thika. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Winnie Kimani.